Athuuri a rũrĩrĩ rwa Mbeere nimeyumĩrĩtie na kuga nimekuregana na ũgai wa mũgũnda wa makĩria ma eka 12,000 ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa Tharaka Nithi na mwena wa Embu. Mwaka-inĩ wa 2018 igoti rĩnene rĩa Chuka nĩrĩathanire andũ a rũrĩrĩ rwa Mbeere makuruhanio ũgai-inĩ wa mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa marauga atĩ ndũkinyanĩirio. Peter Mungai ena riboti wa makĩria. Ngucanio ya mũgũnda wa makĩria ma eka 12,000 ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa location igĩrĩ cia Kamaende B na Kamwembe gĩcigo kĩa mbunge gĩa Chuka Igamba Ng'ombe thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi nĩwocete mwerekera mũcerũ, vuva wa atongoria a mĩhĩrĩga 13 kuma rũrĩrĩ rwa Mbeere kuga nĩmararegana na ũgai wa mũgũnda ũcio. Makanyĩrĩrĩtie kwĩma rũrĩrĩ rwa Mbeere gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ ũkĩgawa nĩ kwagarara kĩvoto kĩao. Igamba Ng'ombe mĩgũnda ĩrĩ mĩvĩrĩga ĩrĩa mene mĩgũnda kũ mwea wa mũgũnda wa Mbeere tũrĩ ĩrĩ onthe no kũrĩ mĩvĩrĩga ĩrĩa yatũraga kũndũ kũu wana mbere ya mũcungwa agauka. Rĩu mĩgũnda ĩyo nĩtũcirirĩte igoti-inĩ na igoti gatua gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kuo ni kũgaa mĩgũnda ĩyo mĩvĩrĩga ya Mbeere itarĩ ndeto rĩo itarĩ cira rĩo. Tarĩki 18 mweri wa Disemba mwaka wa 2018 igoti rĩnene rĩa Chuka nĩrĩathanire rũrĩrĩ rwa Mbeere rũvewe kanya ga kũnyita itemi ũgai wa mũgũnda ũyũ ta rũrĩrĩ rwa arĩa anini matekwĩmo kĩvoto kĩao. Anakorwo kũrĩ thĩinĩ wa Tharaka Nithi thĩ yo mene ya Mbeere gũtirĩ mũtharaka ũteci ũguo gũtirĩ mũcuka ũteci ũguo. No thirikari rĩro nene igwatanĩte na thirikari ya county nĩo mena mũvango wa kwĩa mĩgũnda yetu mave andũ mao kuvitu bikavinda karasha matũrĩte magĩtĩkagĩria andũ magatume kuo tuge mavanga andũ acio magũtuma kuo nĩo makagaĩrwa koguo andũ atũra maratũra kũndũ kũrĩa nĩ anini mũno maumĩte kũrĩ Tharaka arĩa ingĩ nĩ itonga iria thirikari ĩrĩ irũmbĩtie mĩgũnda igĩtũma andũ wao kũu na ikĩrũmagia mĩgũnda. Athuuri aya a Mbeere makoretwo na mĩcemanio karundo na maabitha a rũvonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi makienda kũvewa ũgitĩri rĩrĩa marekĩra mĩvaka mũgũnda-inĩ ũyũ. No ona kũrĩ na ũguo maugĩte mateta marĩa makoretwo makĩvecana thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo matikoretwo makĩthikĩrĩrua ũndũ ũronekana ta itua rĩa igoti rĩtiratĩwa. I have lost a chief because of this land issues. Leo chief amekufa. The other day in the same vein, I lost an OCS. So it is not only a land issue, it is in fact a security issue. The more I would. So as elders, Mungu awapatie wasia. Kama nyinyi ni viongozi na wazee, nyinyi ndio ninatarajia mkue na mwelekeo wa sisi kupata amani. Lakini andu aya mavitithĩtie thirikari imagirwe ni gwocerwa atua nene muno no thuli twauga ni twarega no nducio wanakwa kwina mbale ka umegamba Ng'ombe thirikari igwe ni twirutĩrĩte na bauto tikuma kinya kwa ni mundu wa muthia gũkuya Mbeere yakuire kuo. Rĩu nĩ maũrĩtie commission wa kaunti no Mbeere Opora vamwe na ofisi ya mĩgũnda gũtĩe tũrĩa igoti kĩvarũa kĩnene kĩrĩ gũtigĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ũyũ nĩ yagĩkĩvonia. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Tharaka Nithi. Mbetagwa Peter Mungai.